Mutongoria wa bururi William Ruto na mutongoria wa MUNG'ETHANIRO Raila ODINGA ni mathingatitwo kuhe mĩario kanya guthara bururi kumana na ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ utongoria wa makanitha NCCK na ithĩramu SUPKEM o nĩ thutha wa mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya AZIMIO muthĩ wa gatatũ gũcũngĩrĩria ikuũ cia makĩria ma andũ 10 na ũthũkangia mũnene wa indo. Let's make the about turn necessary where all of us are seeing we are heading down the cliff. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya mabishofu a Gĩgatoreki Martin Kivuva oigĩte ũndũ ũyũ ũrakĩrĩrio nĩ njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga atongoria kuma mwena wa thirikari na wa MUNG'ETHANIRO. As religious leaders, we have listened to Kenyans and recognized that our nation is headed in the wrong direction. It is a time for us to take our country back. We must not allow selfish interests of political leaders to destroy our homeland and push us into destitution. Akibishop Timothy Daboki ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa NCCK na mũrunawe wa SUPKEM Hassan Olenado na morĩte mũtongoria wa bũrũri kũgĩa na gĩikaro na ndundu ya maminista na kũria amwe ao maunĩre kanua ithĩgĩ. Your Excellency, it is of utmost importance that you instruct your cabinet secretaries and other government officials to promote the rule of law, cease from provocative language. The prevailing sense of impunity needs to be curtailed. Na harĩ kũhũthia thogora wa mũtũrĩre atongoria nĩ mathingatĩte President Ruto gwĩka mogarũrũku kũrĩ watho wa kĩgĩna gũkĩrĩkana nĩ ũkũhinyĩrĩria a Kenya makĩria. Maintaining the prevailing tax levels which give Kenyans a chance to recover their livelihoods and inspire hope in their future. Destruction of businesses as well as public-private properties is pushing the cost of living higher, not lower. Kũrĩ MUNG'ETHANIRO ũrĩa ũraterefoni Raila ODINGA atongoria a nĩ mamorĩtie gwĩciria kerĩ ciĩgiĩ mĩrũrũngano makiuga ĩna ũhoti wa gũthingithia bũrũri oro ũndũ ũmwe na wonjoria na gwakĩrĩria thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Current push for mass action is pushing the country into insurrection. The tension, violence, and the shedding of blood is making the situation worse for the people of Kenya, rather than solving the problems they are struggling with. Let us declare that no more blood of Kenyans should be shed. Rĩu atongoria nĩ morĩtie thirikari na MUNG'ETHANIRO kũhe mĩario kanya. Rĩtana ta rĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe kiuga kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ndũgerete njĩra njega. We urge that you open the way to dialogue and consultations as a way of addressing the long-term and deep-seated grievances in our country so as to promote healing and reconciliation. To revert back to the bipartisan talks, to first sit down and agree on some issues instead of going to the streets. Indeed, violence cannot solve any challenge that we face as a nation. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ UNHCRC nĩgĩũkĩrĩire maabitha a borithi nĩ gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrĩku hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani gĩkiuga o mũndũ arĩ na kĩhoto rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.